Mwiroreri wa Kameme TV ni urakimenya ni kurumirire king'uki giki kia murimu wa coronavirus. No muthi ni ndirenda turore maundu maria maracungiriria murimu uyu o undu umwe na maundu maria tungika niguo kurigiriria murimu uyu gutherema. Na riu ni tukinyitanire ikinya gwa ikinya tukimenya maundu maya. Ona thengia wa mothe murimu uyu no uragwatanio na njira ya ngithi cia moko thutha wa mundu gukorwo ahutitie kanua na mata moko-ini make thutha wa gwathimura kana gukorora toria ndagitari Inyathio wa Kibe aratariria. Na kuma haha ndi guthie haria kimira giakwa kana gwathimura gwakwa gugukinya ni ta biti ithatu na kariera kamwe gapatiko kamwe ka mata maria maumire kanua kana kimira giki ngambirie tio kia ruga gathiaga at 70 km/h guthii uguo tui koguo ugikorwo wi hakuhi na ni waithira ngambie tio ndaguikiria particles ci at 70 km/h. Indo itiganite iria huthikaga ni muingi he bata mundu kuhura mwiria wambiriirie kuhuthira. Haha tukenda kumenya uria tungithema na mogwati ma kunyitwa ni murimu uyu undu uria ndagitari oigite mundu no ethondekere sanitizers kuma kuri indo itiganite ta maguta ma breki. Sanitizer ri ni alcohol na ti alcohol ino ya kunyua andu ma make mistake ya gwiciria ati ni ino ya micuba kana iri ingi ya alcohol ino ya ma spirits. Apana, surgical spirit igacoka igekirwo glycerin igacoka igekirwo tumaguta tunini twa bariki castor oil ciatuika indo ithatu inyari na igekirwo ka perfume kani iyo ni sanitizer. Kwaga uguo mundu no ethambe moko na njira baciriru toria ndagitari aratuonia. Uikare na thamuni uyu second 30 uikare na thamuni uyu second 30 ikinyiha ndagika imwe kungihoteka ucoke make sure kundu guothe ri thiini wa moko maku ri ni magia mai. Inyathio niongereire ati he bata mundu guikara riũa-ini kuona riũa ni riteithagiriria hari kunina hinya wa virus. Ma professionals mawokiri andu a engineering andu ta architect no murutire wira wa nyunja na nguo ciothe cia nyumba especially mundu wina homa ni irutwo nja cianikwo nja tondu riũa rio renyewe ri riũa ni a very good antibiotic ya bacteria na ona viruses cingionererio riũa ni ikuaga. Muingi no uritio kuria irio iri na vitamin C niguo guteithiriria hari kuongerera mwiri hinya na kuria matunda na mithemba ya irio ta hoho, brokoli, waru, nyanya, ndimo, maembe, ngario na ingi nyingi. Handu-ini ha Kameme TV getwo Waithira wa Kihara.